Riboti ni ya muthenya ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ĩgiĩ COVID-19 andũ 369 nĩo monekanĩte na virus ĩno mathaa-inĩ 24 mahĩtũku, 329 marĩ a Kenya. Arĩa mahonete nĩ andũ 72, namba ya arĩa marĩ thibitarĩ arĩa andũ 1298 na harĩ aya 190 marĩ ICU. Ikuũ iria ciandĩkithĩtio nĩ 19, harĩ ici 3 arĩcio cia kuma mũthenya wa ira na cio 16 arĩ cia thikũ itiganĩte mweri-inĩ mũhĩtũku. Muthenya wa Jumamothi nĩrĩo President aregeririe mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na marĩa nĩ hamwe na kũhingũra kaunti 5 iria irahingĩtwo mĩhaka na kũhingũra biacara cia irabu na mĩkawa iria iriendagio nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. The hours of curfew in the zoned area are revised to commence at 10 p.m. and end at 4 p.m. Uyu ni undu uhete mwihoko andũ aingĩ makĩria arĩa marandĩkĩtwo na ahũri biashara arĩa mawĩra mao marathingithĩtio ni mawatho maya. Najua watu wengi wameumia katika biashara zao, wengine wamepoteza kazi zao. Ningependa kumshukuru rais kwa sababu ya hiyo, and I know going forward watu watarudi makazi waweze kuprovide for their families. No na mawatho maya makiregeragio, mũrigo mũnene rĩu ũrĩ ciande-inĩ cia Akenya wa gũtigĩrĩra nĩ megitĩra kumana na mũrimũ ũyũ ũrĩa rĩu ũratamba na gĩcunjĩ kĩa 8.3% na njĩra ya kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe maheanĩtwo. Tupate kuzingatia yale ambayo tuliambiwa na madaktari wetu. Tukikusia kwamba lazima ufae mask, kama utaweza kununua chona hata kitambaa na ufunge pandili, mambo yanakaa sawa. Don't joke with COVID. COVID ikikushika, it's only God who can save you. Gũkinyĩria rĩu andũ 886 na 288 nĩo marĩkĩtie gũthecwo njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.